Thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũmomoka mwena wa South C Nairobi, ciũria nĩ ciũrĩtio ciĩgĩmainie na ũkinyanĩru wa nyũmba iria irakwo, kuona gwa ica ikuhĩ ikoretwo igĩkunũka ta makunũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na maratathi marĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ kaunti ya Nairobi, nyũmba ĩno yahetũkirio tarĩki 19 Dithemba mwaka wa 2023 na yabatiĩ gwakwo nginyagia ngoroba 12 na haha nĩho waki ũyũ wanjĩrĩirie. The people issuing approvals to buildings and cannot come and supervise and see if the buildings are getting to the standards that are needed will have to face the law. Agencies involved in approvals and all that. I really think they put a blind eye on this, as the guys who are around here say this building has been going on for the last one year and it's been going too fast. No gwĩ tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2025 waki ũyũ ũkĩrũgamio kuona nyũmba ĩno yakinyĩte ngoroba ya 15 mũgarũ wa ngoroba 12 iria ciarĩ njĩtĩkĩrie na nginyagia kũgwa kwayo ĩtĩkia kana ũrege waki ũyũ ũrerekeire ngoroba ya 16 maitho-inĩ ma thirikari ya kaunti oro hamwe na rũhonge rwa NCA. Anytime you ask, they'll tell you they know who is who in the government. Buildings are coming up here in South C, some of them, even in a year or two, more than 16 to 15 floors are done. Ĩno tiyo nyũmba ya mbere kũgwa gũkũ bũrũri-inĩ na rwĩmbo rwa nĩ tũronaga nĩ kũgwa kana waki ũrarĩ mũrũgamie no ũgathiĩ na mbere rũkainwo nĩ aingĩ ona gũtuĩka twara tuothe twerekagĩrio thirikari cia kaunti oro hamwe na rũhonge rwa gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ NCA gũkĩrĩkana atĩ gũkũ mbeca icenjanagia moko nĩguo mũndũ ahetũkĩrio mwako wake ona atekũrũmĩrĩra mawatho. Ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ ta thimiti, cuma na mũthanga no ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria nyũmba kũgwa gũkũ ingĩ ikĩrĩka na ihenya ta irakwo na mĩcakwe. As residents, we do not know who has approvals, who doesn't have. We just see buildings coming up, which is a big concern as well. And I think we should be more involved. Akenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ mũigitio wao rĩ nyũmba ici cia ngoroba marenda thirikari ĩthũrimage na ritho rĩa hakuhĩ waki wa nyũmba ici kuona ikoragwo ikuĩte mamirioni ma mĩoyo ya andũ na mũkoroko wa mũndũ kana gakundi ka andũ ndũbatiĩ gwĩtĩkĩrwo ũhũre thũgũrĩ na mĩoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.